Gore gikuyu giaku ni kiega muno ati wauga iregagwo miruri cietagwo mirura niguo anga getha iregwo ni aka niguo iregwo ni aka gwiciria ni nguka uthomithie gikuyu kiu ge sawa muno gwiciria ni kio wetagwo kihumo ni kihumo maundu manya mega nikuo maundu mega makiumaga ndikimugeithie mwina ngugi ya IG na mwe smart thank you kiroko kia umuthi gwiciria twirigaine haha riria report ya BBI arauncha guku ria Bomas na maundu maingi ni makihanikite ithurano cia America geithie eroreri aria maratwirorera muthenya wa umuthi hena specifically kande gwitwo John Kirima kuma kuria mwena wa Kikuyu geithie andu aitu kuria Muranga constituency ya Maragwa gicagi gitagwo Itaga wa Diagenda aciari akwa neo Mr John Ngunjiri niwe chairman wa kanitha wa Itaga na my mom etagwo Mary Wambui na andu aria othe maratwirorera ona cucu witu tori mwe ni anjira ni akunyuma kagwaci da kumugeithia mitambo-ini ageitheke muno na tukiaririria maundu maria makiri thiini wa magatheti ni ndakena muno gugicoka guku niguo thank you sana ngugeji ngatho muno na ni ndwaka mukeka watuhani getha tukorwo tukiaria na erori ya Kameme Mwerori wa Kameme TV rucini rwa muthi ndakugeithia hari uri itura kwitwo ngugi ya IG na ngona gukwira tuko tugithathaura magatheti na kwa ihoro wa bururi na ndereti na maundu maria makoretwo makihanika na ngoro rucini rwa umuthi wendu gakue ngoro ngai agukiririe rucini na gitumi na rucio rwaku ni rwega gukira ira riaku onaguo umuthi gukorwo gwikwega gukira rucio rwaku koguo ndugakue ngoro mandiko mugaga ati ngai ena gitumi kiega iguru ria muturire waku koguo ndukeire wenginya kinyite muthia mugikugaga ati nduma itumanaga riria kororete gukia kuma kwina andu maragera maundu maritu muno and I felt that never got to encourage mundu we gukira utameithĩtie tiga kuhanda asante sana tukeri horo wa bururi na thi yothe tukionoria guguikara na maundu ma mbeu njithi tondu no metukiria andu ethi no tigutura tukiria andu ethi taistu ya andu ethi mbeu njithi nigetha tucenjie maundu maria twakorire nigetha na waria magoka thutha witu ri magakora Kenya na thi injegega gukirora ithu twamikorire thank you ucio ni horo wa mamuno makiria ira rirathondeka umuthi na umuthi uthondeke rucio kana uria uthondeka umuthi uria gwika umuthi nigo kudetermine uria muthenya wa rucio rwaku rwakorwo rukihana wakua ngoro umuthi rucio ni guthinikana ugathinikana ukira hau ugwite waikara gutire mundu uteithia no wage mundu wa gukwira ukira no we wihe hinya ndawarahuke ndenda tuko tukabirika maria me gatheti-ini citu tukiambiria na gatheti ya People Daily na undu uria ikireirio urito muno makiria ni uhoro wigi uhotani wa kuria America wa Joe Biden na irakiuga kana ni uhotani uyu uri ni atia uroiga he maburi maingi muno makiria mamurikite bururi wa America kana maramurikite bururi wa America uhotani uyu ni maburi maingi muno makiria ginya maria mehinya muno makiria ta uhoro wigi Russia uhoro wigi kuria China uhoro wigi kuria Israel atongoria matiganite ni mathiite na mbere gutuma ndumiriri cia kugathiriria Joe Biden ni tondu wa uhotani uyu na mutongoria witu wa bururi ndatigetwo na thutha hari uhoro uyu undu umwe na ginya prime minister wa kuria Ngeretha koguo maitho maingi magakorwo makierekeire kuria America andu aingi magakorwo mena gikeno kinene muno makiria kumana na uhotani wa Joe Biden no riu ri uhotani uyu ri ni ati uroiga ithuĩ twina ni umithio ri kurigio guturehera ta bururi ni tuko tukimirika hau no kuhi muno makiria na hau gatheti ya People Daily no ikireirio horo wigie andu makiria ma 2,000 aria marakorirwo magikio ngono ni tondu wa gukorwo makiagarara mawatho maria maigitwo ni ministry ogima wa mwiri na maria marakorirwo makirekererio ni mutongoria wa bururi maria marakorirwo makiigwo megie curfew thaa cia kuhinga irabu na andu aingi muno marakorwo makiagarara mawatho macio andu makia ma 2,000 marekora moko-ini ma birithi na uguo ni undu ngitwiko tukihinyiriria andu gukorwo magithingatithia mawatho wangiciuga gwi kundu gutarathimanwo andu makoria maraga gukua niki kana maraga kuonekana niki ni tondu matirathimwo na makua matiramenyekana kana makua ni tondu wa covid murimu wikuo reke itwihuge thiini wa gatheti ya The Standard uhoro wigie Donald Trump gukorwo hana ta mundu mutiganirie ginya andu akiama giake ni maroneka gukorwo riu ni ta marathie meheranitie nake thutha wake gukorwo akiaga gwitikira uhotani wa Joe Biden na gukorwo akiuga ni kuyokirairwo koguo ni hekireirwo ritu uhoro wigie Trump gukorwo akionekana ta arathi atiganirio ginya ni andu akiama giake atongoria nene ama bururi mena hinya
na arĩa mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgathĩrĩria Joe Biden kumana na ũhotani wake. Hau igũrũ nĩ ĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ counties gũkorwo kana thibitarĩ cia counties gũkorwo igĩthinĩkana thutha wa kwaga indo iria ciagĩrĩire cia manathi na arigitani, na indo ici nĩcio cihũrĩte kũrĩa KEMSA. Kũrakĩũrania atĩrĩrĩ, no ũgũka nĩgetha akorwo agĩteithia arigitani aya manathi maya na nĩgetha makorwo makiamũkĩra indo iria ciagĩrĩire cia kwĩgita matikanyitwo nĩ mũrimũ wa COVID, ciĩtagwo PPEs. Koguo indo ici cia kwĩrigĩrĩria, indo ici iria irabatarania, ũhoro wĩgiĩ nguo, ũhoro wĩgiĩ mask, ũhoro indo ici ciothe marabatara nĩ magĩte, na county kana thibitarĩ cia county iragĩtuĩka cia gũkorwo igĩthinĩkana kabisa nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũragĩthiĩ gũkĩmarora. Ũhoro wĩgiĩ governors gũkorwo marĩ na gĩikaro ũndũ ũmwe na MCAs kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ũngĩ wa marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, MCAs gũkorwo rĩu makĩoneka makĩharĩria gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ thutha wa watho ũrĩa wagathĩkirwo wa gũkorwo kĩendekithia mũndũ wothe nĩgetha atuĩke MP kana mũmbunge kana MCAs no nginya akorwo arĩ na degree kana gĩthomo kĩa level ya degree. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũroneka gũkorwo ũgĩkĩrehe thĩna mũno makĩria kuona arĩa maragĩthiĩte thukuru nĩgetha watho ũyũ ũkĩrutithio wĩra makorwo makĩgĩa degree, nayo corona ĩrerana nĩ hĩndĩ mathukuru marakĩhingwo, ma university marahingwo, na ũguo mũndũ ũrakĩrĩa graduate next year nĩgetha 2022 agakorwo agĩkiuga ndĩna degree, ũgakorwo gũkĩoneka kwĩna thĩna mũno makĩria. No tũgũkorwo tũkĩmũrĩka icio tũkĩũrania atĩrĩrĩ, no nginya hena bata kana metĩkĩrio gũthiĩ o ũrĩa magĩtariĩ. Hau kĩandaĩ na mbica cia andũ arĩa andũ aingĩ mũno makĩria maronanio hau, na nĩ andũ arĩa makoretwo magĩtorio nĩ mũrimũ wa COVID-19, nĩ andũ mena ngumo, andũ athomu. Tarĩu wa mbere haha aretwo Morris Magoli, arĩ lecturer wa University ya Nairobi. Mwajamba aheretwo Ken Ouko, nake arĩ mũrutwo University-inĩ ya Nairobi. Andũ aingĩ mũno makĩria ũngĩ aretwo Peter Gĩcaga, arĩ kũrĩa Nyeri Water and Sanitation Company eta MD. Ũguo nĩ gũkwĩra o toguo tũroiga mũrimũ wĩkuo nĩ wega kwĩhũga nĩ tondũ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra gũkĩhonia, na nĩ wakĩona acio nĩ andũ mekĩrĩtwo nginya ngathĩti-inĩ. Ũguo nĩ kuga ti maigĩrĩra ti gwetherera, nĩ ũhoro wa ma no ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgũmĩra bũrũri ũyũ wa COVID-19. Aya, ngathĩti ya The Star, governors gũkorwo makĩheana mendekithia marĩa marenda makorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa riboti ya BBI. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka, tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ marĩkũ maya rĩu marathiĩ kũrĩa mwena kana me mwena wa Naivasha. Mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩyo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia kũu mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria wa bũrũri arĩ kũrĩa mwena wa Italy yĩtwo maũndũ megiĩ gũkorwo agĩgĩetha warie na gũkorwo agĩgĩetha wagĩrĩru witũ ta bũrũri. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily makĩria, nyambe nengere ageni yakwa kanya ka ndagĩka ĩmwe igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa twakorwo tũgĩkĩhutia. Tũkĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ kũrĩa America, Joe Biden gũkorwo agĩtorania gĩthurano na gũkorwo akĩoya mũtumia gũkorwo ta mũnini wake nĩ woretwo Kamala Harris. Ũndũ ũcio ũroiga atĩa kũrĩa atumia kanya nĩgetha mũkorwo mũgĩkiuga oro kaũndũ? Thank you muno bwana Kĩhumo. Wa mbere reke nyambe ona niĩ njoe mweke ũyũ kuga congratulations kuri mundu gwitwo Joe Biden na mundu gwitwo Kamala Harris. Joe Biden ena history njega muno ya gukorwo na hindi ria kwari na uhinyiriria wa andu airu thini wa bururi wa South Africa. Ni umwe wa andu aria manegenetie thirikari ya president witagwo Ronald Reagan muno ni undu wa kwaga kuoya murugamo munyitu hari kurigiriria uhoro wĩgiĩ apartheid. Njoke nyambĩrĩrie na ciugo cia mũtongoria wa kũrĩa Iran ũgwĩtwo Ayatollah Khamenei akĩgeria kũria ciũria atĩ ũguo America ĩtũrage twĩraganga mabũrũri maitũ matingĩhota gwĩka ithurano tũtarĩ na rabisha haha na harĩa. Nĩtũrarĩkirie kuona gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩa 2020 kwĩna thĩna mũnene mũno na oho njoke ngerie kuhutia harĩa ndĩronire mũndũ gwĩtwo foreign minister wa bũrũri wa Russia akiuga atĩ thĩna ũrĩa tũronire thĩinĩ wa gĩthurano kĩa America nĩ ũgũkorwo na ramifications, nĩ ũkũrehe
murorere mweru wa mwikire wa maundu thiini wa democracy ya thi na oho ringi ndarora atongoria aria marakorirwo makihengere kongore mundu gwitwo Joe Biden matongoretio ni president wa Palestine mundu gwitwo Mahmoud Abbas ngona no menye uririkane Trump no wari president uria wa korirwo akinyihia riera kana kunyihiria andu a Palestine oxygen riria eheririe uheani wa aid haria mwena wa West Bank na recognize Jerusalem ta capital ya Israel akieheria kuma Tel Aviv uguo ni kuonania akoragwo akihinyiriria andu a Palestine na nikio turonire muthenya wa ira mundu wa mbere gutweet ni prime minister gwitwo Mahmoud Abbas oho tukiri na hihi uria maundu maya tutie turona video Putin aritie tugukorwo tukiona hihi uria impact ya guthurwo kwa Joe Biden gukorwo hari relations cia Russia noho nginya spiral effect iria guthie nginya hari uhoro wigie China uririkane mundu gwitwo Vladimir Putin ni erega gusaini agreement na bururi wa China thaa 10 kiroko na ngoria kiuria kinene muno uhoro wigie gas okirire gusaini thaa 10 kiroko na already Donald Trump ni maracindana na bururi wa China thiini wa the new global order koguo he maundu maingi muno megukoma makiumiria na nginya kurora kana Washington na Nairobi hena andu marakiagio makauga ati hindi ya Trump ni turonire maundu makiagirira no nie ndirona hena gucenjia kunene either kana ni Republican kana ni Democrat tondu Kenya thiini wa mwikire wa maundu ma US tutikoragwo twi more of a consequence muno haria hegukorwo na consequence nene muno ni mwena-ini wigie mabururi ma kuria Asia muno Israel bururi ugwitwo Syria na Palestine na thiini wa Transatlantic Alliance mabururi ta Ngeretha na thiini mabururi maria magikoragwo magitwarana na bururi wa US China na maundu ta macio thegio koguo guku Kenya nduratugwo tukihutio muno kana tugukorwo ringi tugiteithika na njira nene kana woni waku ni uriko nie ngeciria hari bururi ta Kenya kuma kuri America turio ta aria metagwo alai na ruga ya gisiasa nituteithanagia hari maundu tofauti bururi wa America ni ukoretwo gituteithia hari kuruana na itoi cia Al-Shabaab ni ukoretwo gituteithia hari gutuhengere dawa cia ARVs ni ukoretwo gituteithia for example hari kuhengere a Kenya scholarships koguo ndirona guthurwo kwa Joe Biden ta guko na impact nene no hari mabururi maria mararwirira hena kindu gitagwo balance of power thiini wa geopolitics kuri mwiroreri ni siasa cia thi mabururi ta China ni marahutio muno ni guthurwo kwa Trump na gu KK although na ithwe policy ya Democrat kana ya mundu gwitwo Joe Biden foreign policy hari mabururi ma Africa ni ukwethi tuhutia not na njira nene toria mabururi maria manene megukoma makihutia thank you Gugeji thank you muno ona nie Joe Mwikoyo gucokeria kana congratulate Biden congratulate Biden and of course for me because politics is local guthurwo kwa Biden ndikora tuguna atia ta Kenyans history is good na Biden otoria mwirori uwe niwe wari vice president kana vice wa Obama miaka 8 na Obama of course ni mukio Obama ari mwana witu na he maundu maingi akiendie gwika of course but ni marakio hindi ya Trump niguo turageire na direct flight kuma Kenya gathie US but of course maundu matiajirie hindi ya Trump majirie hindi ya gatene but in malactualism he no Trump arakiri president na juge hakwa mwana dena matanya maingi muno ni tondu of course Trump ne ugite ona ile option ne ugite ati America ni kuretwo concentrate muno na maundu mafuri maria mangi no wakiuga riu ni tukwenda gu concentrate na America kwanza maugire bringing America first that was a slogan ya Trump ati utanarora maundu maria mangi manafuri manajari marore maundu mao maundu mao ta Americans na nikio hau woni ta World Trade Organization na World Health Organization fans ciao of course out of donor fans cia jire go scale down tondu abire kugareke tondu ithu tiganite ke tobe tuiganie and then gire mwirori ni urekiro ni urakionire
ati ona bururi wa America no ko na mathina ma githurano gwitikira no wahotana rutana hotana maundu macio ni nomo ti ati thina ucio koragwo tu Kenya to Africa tu ugo gwete ati Africa is a shithole country. I think he also has an opportunity to redeem himself and of course to act presidential. For me, ni ndira supportaga Biden. Of course ni nyendete style ya leadership ya diplomacy tigithuri na kwihura kina kuonania that you are a jack of all trades, kana your opinion is the best, kana we guti undu ungirwo uria we wonete na woni waku ati we ni aria meragwo ati gutire woni wa mundu ungi mangi hota kuoya. For me ndirona Biden is very sober, he's a diplomat, na maundu maria maigi gukorwo gitanya kuma kuri we ni of course foreign policies, tondu nakimenya hindi ya Trump maundu maigi mautogo kwirite maundu maigi marahutagia maburi ma maito especially Africa titari very much concern. And I also hope that the ukona maundu ma bulldozing of course when it comes to issues like Al-Shabaab, because threat itu muno tuguthagwo ni tondu wa relationship itu na America kwa hindi ya Obama wari kona twaguthagwo ni tondu maybe Obama na kehena maundu atoraga muno agatindikiriria muno Al-Shabaab na tactics iria huthagira ukona ni ithu turoka kuguthwo. So I hope ni tukona sober approach, and of course jere Americans oguo makoretwo magithingiriria Africans that you must accept the outcome of an election. Okay, tiurugo contest ikiri watho-ini uguo Trump aruga ni eguthi goti-ini izokire kiathi goti-ini, but people must maintain peace. Tumenyage atiriri ati ni ukorwo na kiambiria kiundu na kirikiro kieguo no thia githurano ni getha either uhote kana uhotwo. No yu wahotwo ri gwishia ni tukogia na handshake in America, and of course it is not between maybe Trump ni tondu wa pride yake Trump na Biden, maybe ni between the Democrats na Republicans. Acio wana nchi ya kawaida, and is a great lessons to Kenyans that ona kugikorwo we two opposing sides ni hakinyaga handu githuno gia thirari riu mugacoka mukogari ureke twake bururi uyu witu. Tondu nderagia another friend of mine riu tondu ni twagia na Kenyans ni twajia kurana muno tondu wa bibi ati wewe mwana we mwena uyu uri ati ngawe mugikuyu wewe mujaru digeya na mujaru tondu ndi mugikuyu ati mujaru ndagiko uri torie mundu atiriri riria we wathi tondu ria ndari university one of my best lecturers mari jaru na ria wathi thibitari ni ri ni wambaga kuria mundu atiri we wikabire iriku no bakura maundu ta macio. Koguo as a world tufati gukoragwo tukimenya atiri ni hari siasa na siasa cia kinya mwisho ri tugatigana na moto congratulations na washida. So next time ugigaji ndari igigagushirana ni ukangni congratulate no getikira tuthie na mbere na mohoro mangi hena uhoro twakurwo tukihutia uhoro wigi MCAs na abunge gukurwo nginya makoro mena degree nigetha makoro makihurana iturwa. Wa mbere ngwiciria hari maundu maingi motongoria ti kindu gegwitwo githomo nikio ati gikorwo gikirorwo. However ne bata njuge ati hari interpretation ya kindu gegwitwo public policy. Public policy kuri muthikiriria na mwiroreri ne maundu maria thirikari ikoragwo ikiigira muingi itakioneki. For example, nyingi cia cikorwo cikikiritwo thiini wa party manifestos, nyingi cia cikorwo cikiadoptwo thiini wa cabinet. Maundu macio nimo matuikaga ni mo makinya maria thirikari ikuoya kuhakikisha ati ni yakinyaniria cioneki ciayo kuri muingi hari ku interpret maundu megie public policy. Hari for example maundu maria tukireheirwo ni gatiba gaitu tugakoragwo na for example thiini wa county assembly MCAs ni megukorwo magika oversight kuri ma governors ni megukorwo magika representation kuri muingi urio mathurite na ni megukorwo magithondeka mawatho. No muhaka andu acio magakoragwo no menyu wa kindu gigwitwo at least public policy basics cia public policy at least magakoragwo makimenya onoko tiothe twina aria maranyita watho na njira njega twina aria maranyita horo wigie finance tondu kwanja ku riu nikuo maundu makireire tondu ariri bwana Kihumo ona tukirora horo wigie MCAs hindi turiga haho guo twaragiririo horo wigie MCAs na ukorwo magietha githomo na maundu ta macio tondu ariri uguthie thiini wa county government ukore governor uroire CEC aramuruta treasury mundu we gwika ukarabati wothe hari kuiya ugacoka kamurehera
MCA for example taria tuona makihakana biribiri guku Nairobi mundu utaranyitithania maundu na mundu utaramenya uria staff ici thia na mbere of course mundu tocio ndungi expect ikare haria athia audit governor na tukoria atiriri hihi MCAs aria twina otha ici mena capacity ya gukorwo ati no maikare thi na marore indo cia muingi na mahote kuargue toria tuonire MCA cia Kirinyaga magitwara governor wao nginya gukinya ati ni agutwarwo nginya Senate koguo githomo ni gia bata hari utongoria ni undu wa maundu macio ndagweta no tikio kionanagia beacon kana kirere gya utongoria juge hari for example MPs ni gukorwo na at least makiuge qualifications tondu tha ici ndigwiciria kwina qualifications iria cikiritwo definite tukorwo na qualifications cia for example ona mangiuga kuma form 4 kwambata nginya degree niguo magakiheaga andu aingi opportunity ya utongoria at least mundu akorwo na tuheria degree yes thank you one kwenda kwamba kuga atiriri ni maneni appreciate ati kuna andu aingi muno kiumo mangiendire guthoma no ni tondu wa itumi ngurani magikorwo matiathomire but again maundu ni macenjirie thaa ici to nginya uthie kirathi kuma thaa 2 nginya thaa 11 ni gukoragwo nginya na online classes muno athomere gwake mucie gathi guka kigeranio na njugi atiri mundu ungihota ukuhota kuona mbeca cia ka campaign no ne mbeca cia kwirihira aikorwo na thire primary no ne mbeca cia kwirihira eke KCPE no ne mbeca cia kwirihira actually thiku ici wa register maundu ni mahuthire muno no ukaginya KCSE na ukaginya online classes ni njui mundu utathomire na agithie akinyire class 8 akiremo akiaga mbeca cia guthi secondary after 15 years mundu ucio agikara thi akijia gwithomera na akibukugeranio giake na thaa ici areka masters ugo njugi atiriri it is very much important ati andu aitu metikire guthoma na maguga atiri leaders are readers haiko ndurenda guthoma ri ndungihota nginya gutongoria tondu toguo my brother uga haha ri maundu maria urathi mebunge ni maundu maritu muno wira wa MCA ti gugwakiraga barabara kau ni guthondeka mawatho ni guko represent na ku oversight when ucio niwe maitho maku na ikorwo we gutiri maundu mo oi mauhoro uria thirikari ibatie gutongoria uri ati we nginya ikondo ngihota guthoma ri statement egikio ni governor waku uri rathi ku oversight ati we ndungihota guthoma na ndungihota conceptualize kana ku-internalize kana guthathaura kana kunyitania ni atia governor ucio arauga ungihota atia ku oversight kuo githomo ni kindu gia bata muno na maundu maya gwiciria utongoria uyu andu marawa na njira yo huthu muno ni undu extremely important reke njuge tondu county assembly school ni kubeca iguthie beca nyingi muno especially BBI una tuhetuke 35% beca icio no nginya gukorwo andu aria turathura ni andu professionals na andu nginya moi uhoro wa mathabu tondu aikorwo uhoro wa balance sheet na maundu ta macio mangi ungianjie gukoso atia undu utoe we uriukaga hau governor sakakorwo athondekete mathabu make na mundu na CC wake na CEO wake wa finance na magakorwo magurumanĩtie mbeca hau na ndungĩhota gũkũ question tondu ina capacity iyo gwiciria ona nitubataire kurora riri githomo gikireke tukirute tuge literacy tondu wake tariu nie the field ine ya political science na public policy no ni gukora mundu wathomeire uhoro wigie ngirigaca agituika for example deputy president nwanyita mundu ucio ti ati athomeire uhoro wa utongoria ndathomeire watho ndathomeire economics field iria muno ciucianaga na mwathaniro wa bururi ugukora mundu ungi wikite psychology ni athurwo atuika mubunge na ni arathie guthondeka koguo tukauga atiriri kindu na ha niho ndenda twambie kuria ciuria kindu gia bata ni literacy kana ni githomo no literacy yothe nigetha agie na degree gwiciria hau niho CBC iroka gucenjia maundu tondu reke ngwire rona kihuma hau tene ri hindi turathoma ona tuwika university ri turokire gwika university guthire we betirwo na tondu aikorwo umite family disadvantage ta kuria ni nyumite ri atiri ni ndenda gwika watho but dina meet
dynamite standard ya gwika watho na maybe tikwenda gwakwa no tondu rugirigwo cukuru karia ndari gagicagire ona maundu maingi lab apparatus ndacionire muthenya wa mbere hindi ya twekete atia hindi ya twekaga practicals ya chemistry na physics tuhoete Bahati Girls riu jugi atiriri one CBC no kagucenjia maundu maya that's orajia kumuldu kiheo gya kuma we munini that's why I'm for this CBC tondu andu aingi ukukoraga mara excel muno thini wa passion ciao ti maundu maigeria mundu athomeire no tondu wa passion yake kuko kona atiri koro mundu uyu ni onekenire kuma kiambiriria ati mundu uyu passion yake ni watho amuldu oguo instead mundu wa watho tha ici ri ni ndagitari kana ni mwarimu wakora atiri andu nginya passion ciao nginya uria mundu ucio arerutira wira ucio wake ena passion iyo nikio wonaga tha ici andu aria aingi megite nginya Nairobi ino ukona mundu ari mwarimu no akenje online classes cio ajia guka akenje guthoma horo wa internet na they are doing very well na makia bad on courses iria mari na cio a case example hena my friend wathomire chemistry Tago Bernard Rono hathomire chemistry one of the best my best friends kuri University of Nairobi that man thoro chemistry dia thini wake ri akenje gwika maundu ma IT na ki right now he's a very big guy boss wa kuria mashani niki kuria Kirisho in the IT department the first degree yake kugo mundu uyu koro ne bulitwo talent yenu na passion yenu yori a facilitate tha ici ri at least tutingia mwesire miaka yake ina because for me ni miaka ina wasted the university haya riu turuiga atia meke degree ino kana matie gwikirwo matho tondu he mundu tha ici ura serve term ya mbere kana ya keri na andu aya ri ringiri maronekane makoretwo makiruta wira mwega riu guguthia atia gwatuika atiru ningire matigane na gwiciria okay angikoro ni watho urekirwo ri no andu ngigikira watho uge andu othe aria maringiraga thiini wa utongoria mafataire guthomera public administration eta course ya university tondu ungihota gwika uguo tugi atiriri fata ni mundu akorwo ni arahota kuinterpret kindu twitaga literacy guthoma na kuandika eno menyo akira kirathie na ni mundu ungihota kuinterpret for example watho for example wa macani na ki ni mundu guikara thi bunge orie ciuria ahote guthoma gatiba akoya atiku fulani akoria haha gwathiu niki no tutikauge atiriri mundu ekuhingirwo kuruga magiti ati tondu ti muthomu oko muingi ti muthomu in terms of gukinya degree level okorwo muingi ni umwitikitie na no arora no amuthima wona mundu ni aiganite ni hakiri yako muthura no tukauga atiriri at least thini wa bunge citu tugagikoragwo na for example andu aria marekirwo thini wa committees icio cia bunge ona thini wa National Assembly mundu ratwarwo thini wa committee for example ya public accounts ako ni mundu wina umenyo wigie finance mundu ratwarwo thini wa committee ya githomo agakorwo ni mundu uthomeire maundu ma githomo niguo at least ona tugitwarithio horo wigie policy formulation na mawatho at least maundu maria marathondekwo hau marathondekwo ni aria tungita experts no 100% maina kihumo tutingikorwo na andu othe maiganaine githomo thiini wa bunge thank you reke tuthie na mbere nigetha mathaa matigagithira tutakimurikite maundu mangi karatathi gake thiini wa People Daily gekirire horo wigie report ya kuriwe kirekererio ni rirakuruhania abithaa nene avridi gukorwo makinyitanira na meitu iria koretwo igukungia andu migunda na gwatuika nginya migunda kana broti iria citari njake irathie ikaheanwo ni meitu ekuo njamba ciekuo na security iraheanwo ni borithi aya koguo ni report gukorwo igithie na mbere na gukirumanirwo nayo ni tondu kuragituika aria makigereirwo gukorwo makinyitia watho ni amwe aria maragithie na mbere na kuna watho uyu ndenda twambe turuge karatathi ga katano kegie andu makiria ma ngiri aria marakorirwo magikinyitwo thiini wa weekend ni undu wa gukorwo makiagarara mawatho maria maigitwo horo wigie mathaa ma curfew horo wigie kuhinga kwa iravu mathaa maria makiagiriire gwiciria no tuhutie ndagika imwe haha iguru rigie wagi wa mitugo tuge wagi wa mitugo na wagi wa kuhingia mawatho ni tondu uyu ni utuikite watho ngugeiji nyambe jugi atiri ni undu wakiha muno ni tondu rutitiuri atene andu mugati anga covid ino ndiriku anga ikuo anga ni thirikari irageria njira ya kwikira wananchi guoya covid ino ni real tondu nawe mwiroreri wi ku mucii kana hari ure twirorera ni uwe mundu wina covid kana ni uwe mundu kwana tuika ena covid either muoyo
kana iko ndari fortunate ari unfortunate ni agikuire na njuge it's very disturbing that they shi ungithi ginya ira ungihitukira ginya irafu cihurite ki na andu marathi na mbere ta ati ta utari na murimu wa covid yani Kenyans ndoraga mutahiu wakagwe akiaria ngona atiri uyu ni arona arariria nta ciana ciake arariria no ciana ici ri ni mburiri anda mwiroreri reke ngwire gutiri hindi thirikari ya Kenya ingiandikira o mundu muthigari agakuroraga na wona warora we niwe mwene warwara na murimu uyu ni real nie ndetha ona thaa ici ndina murata haha Nairobi hospital na murata ucio ICU na ndoi kuria na ni former muheshimiwa is a former MP na ndoi onake kuria munyamo uyu agirire antext ya kijira na hari koro amenya ni ku agirire na ajira twira a Kenyans that this thing is real. This thing is real. Na wona munyamo wako nyita chances cia kuhona ni very tutikwenda gukwenia ati ni very high ni very low na murimu nduri na ndawa mundu wakwa na murimu urathi very fast orona umuthe na wa confirm wina guo within 30 or 20 days we ngai atai korwa kuiguire tha ukoragwo githie Zayuni andu itoro keinde muthaithe na gitio muno andu aitu to nithwe ni ndamia no nginya twihangire no nginya turute mawira no nginya ciana cituirie no nginya nithwe turie na no nginya turihe nyumba but tugika maundu macio ri hena basic protocols twiritwo withambage ikiraga mask uhoro wa kuhimbaniria ri na maundu maria mangi just try as much as possible tondu tutire turakinya handu tukona ati nitukugia twina ndawa munyamo geria we mwene kwigitira umenye this is a personal responsibility ya kwigitira we mwene. Thank you. Gwiciria oguo ke nyitanire no guo uga na wa mbere njuge reke twimenyerere tuthie na mbere na kurora maundu maria tukiritwo no oho njuge nturona watho ukiandikirwo andu angi niria tugaga animal farm kuna wanyama wengine ambao they are equal more than others tondu ariri agiko andu ngirigire ni mekunyitwo ni undu wa gufraud curfew no he mundu uguthie eke mucemanio mwena wa Homa Bay tayo agaira mundu uyu Gladys Wanga na ndekuthia akanyitwo ni thigari koguo watho thini wa maundu maya ni ura apply selectively no kiuti kiremithia gia kuga ati we ndugufuata maundu maria makiheanitwo ni thirikari koguo hena bata muno ukorwo ukimenyerera ugima wa mwiri waku na niguo nginya tugithie na mbere ni uronire nginya bururi wa America andu America ni mararegire marauga megucagura mutongoria uria ukuhota kuoya murimu uyu seriously na niguo tugithie na mbere ri tuikare kuona the next phase tukende guthie thaici kuona I think my brother can go correct hanini one digwishia tu ni animal farm todo president kindu kirara kaje ni public rallies no ni araugire uhoro wa town hall meetings you can hold them but ensure that town hall meeting ici ri muni mura keep social distance no go kumu mutufagite I think when I knew covid yokari because I think I was one of the regular panelists gukuri ni twaregire gukaga tuweka video link no na thaici tugo kwena horo wa social distancing niguo ngiuma haona ona mwirore niguo ni gere na mask yakwa na one agikoro micemani wino ri nginya makanitha-ini ni kurerirwo gukorwo kwina social distancing mukamba mugethamba uguo town hall meetings digucia kwi mundu mugirie provided ni mura keep those protocols na jugi atiri hati horo wa siasa murimu uyu nduramenya we wa tanga we wa kielewe we wa ODM kana we wa kiria kiriku uguo ona micemanio we urathie mwiroreri kwetha ni siasa kana niku aba wirore we mwene na wige health yaku mbere aikorwo micemanio we urathie ni urona atiri protocols itige they are not in place tiga guthie micemanio yo tondu wona warwara gweci hindi niguo mundu akamenya hacini ndauka guteithia hindi yo ukorwo ari wewe na family yaku ucio ni horo wa muno makiria ona ngwiga ijigwe cia no wathie muno kiugo horo igie thiku 20 actually murimu wanyita mundu no uthie nginya na thiku igiri kana thiku ithatu it is that serious ati no ukorwo ni wenyitwo he mundu anjirire murata wake wathire uranyitirwo ni murimu ucio aretwara thibitari utuku ucio arekirwo ICU na muthenya uyu ngidarariho koguo ni ugwati muno makiria na ni wega andu makorwo magikimenyerera ni tondu kwita tugatigua na ndinda ngicokera uguo karatathi ga gatatu gekiririo horo wigie mucemanio wa Uhuru na Raila kuria marathi gukorwo magicemania na atongoria matiganite ni tondu wa kindu tugwita BBI na ni mathiite na kuria mwena wa Naivasha kana mutongoria bũrũri makorwo magithie rucio no governors na MCs ni maracemania kuu ni tondu wa gukorwo makiaririria maundu ma BBI na makiheana mendekithia mao no mwa maundu maria governors marenda ni mehererio watho
wa guthuraga ati jende wengi okorwo ni muthuri ati atindi akirwe athure mutumia ucio ni umwe wa maundu maria mararegana namo marenda gukorwo makiheo hinya wa kuvuta na kwandika munini wao deputy governor ati governor no afute munini wake amwire we inuka na akorwo agiyetho ungi mweru na to nginya makorwo makihuranira giturwa nake ucio ni mamwe maria mendekithitio twabina kugia iji ngwenda kuga atiriri one ni turenda consensus tondu tutire mundu rafati gutigwo na thutha mawoni andu mendelee kuruta mawoni mao na uhoro ucio wa governors kuga ati metikirio matigathurage mundu uria wa opposite gender umenye politics in Kenya ni local na politics ya Mount Kenya region ndugitwara kuruta North Eastern tondu umenye siasa cia North Eastern cio cia Mount Kenya region tondu uria makoragwo makuwite atumia kuri andu kuri communities daici atumia matanagerio hamwe na ciana na ati mutumia ndabatie kwaria mucemanio-ini wa mucemanio wina arume kana men na njuge those challenges are there ni maundu me kuthini wa society na tradition itu no I think with the time tufati gukorwo tugitiga maundu maria mataratuteithia muno because agikorwo mutongoria thaa ici na atongoria atumia na atumia cio ni marahota ni maperformaga wega muno ginya gukira arume athe njuge atiri siasa cia Kenya ugithura deputy governor waku ri uroraga deputy governor influence yake ihana atia ni uriga mundu cio ni wakuma ku ni wakuma North koguo deputy governor turenda mundu wa South nigetha makorwo maigua me represented na mundu uyu urathura wa South ri deputy governor ri ni kura cigana ararehe on board so domasho ni mathafu siasa politics is about number etikia governor kirugagirwo gisi o siasa-ini koguo ni hegukorwo hena uritu muingi muno mutumia kuga atiri ni ndira control a certain region a certain block however is a good thing we need to nurture our leaders todu leadership tia tewe mundurume kana we munduka we are all gifted equally and sometimes women are more gifted than men in terms of leadership wathi kuruta kitu inona maundu maria excellent governor ucio ni ashidete a lot of governor who are men mutumia ucio ni ekite maundu maigi muno so for me it's not really about gender na maundu maria magi and then this thing ya kuga uhoro wa governor gufutaga deputy wake of course ni makoragwo na those tassels ni tondu riu governor na deputy governor makinya hado deputy governor akona tamaigania na governor kana akona taru influence area nayo ri ona no arugame the next election no arugame against K gogo I think is a selfish move and I think they also entitled to the opinion tondu aikorwa ni makoretwo makimagagia ri atizo ingimenya ati kihunguru cio ni ugafuta ri ndingikorwo ngikwanda maina guku thi na because thaici no ame uria thaici kuhana ati nginya deputy governor undermine governor nigetha aikioja ne county assembly na senate nigetha na kioge giturwa kiu thank you ndena twambe twikiria hanini tugo tugicokeria nigetha tukorwo tukibira kandi tuyo na warie tukiugagira mwiroreri uhoro twambe twikiria ro hanini ni ndi mawoni maku ni mariko kumana na maundu macio governor maroiga atiriri ni tutiothia tukiro tuthure ati mutumia kana muthuri wanjiko niwe uguthura no ni ndugamete maina kehumo na thure mundu uria ngwenda na riu mundu ndathura to no athumbure ri ndenda kumuikia nja ni ndimuikie nja na oho ni ndige gutinda ngirwa ati uria gutinda ngikiruta wira muno na makiendekithitio horo igi senate gukorwo nayo igikirwo hinya na gutuo upper house tugo tukiaririria macio tugitiria tugicokereria twambe twikiria okuringi chivi thoko-ini ya hao no kuria tukoretwo tukimwenderia nduthi na chiringi kivao peke yake nduthi muhiriga wa TVS ona expert wa nduthi ni akinya kwana atia brother tire na uru kwa maretwa njitagwo Tom George Mburu nie de sales executive wa kambuni ya TVS na ndiko expectaga ukinye na ihenya uguo no ndenaga tuthiga TVS kura jamu ne no gupenya utiganu wa nduthi ya TVS na nduthi iria ingi twambia uhoro-ini wa fuel consumption kinyiria ni kunungira kanungagira kuchama no nduthi yo yenyewe Kenya ngima ungihuthira ki charging port charger any 24/7 ina fuel gauge tayangari indicator siake ni very flexible ati ona ungehetoka kihutine na ndugakiriganirwo as big as you are dena gitike haha onawe no wiganire amwe ona mirigo no korwo we very comfortable ni kare warranty
Ai. Uheagwo warranty ya mwaka mugima on the engine part. Wow. Kana 30,000 kilometers. Wakeiguira kahiko gitaithe. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892, account number wekire bid yaku. Arafu KTV ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Liverpool have been looking for a second. Oxlade-Chamberlain has got a run on goal. He's still going. And Salah for Liverpool! Have a little bit of that! And the roof comes off the famous... With over 300 games in 6 weeks, get DSTV to watch the best live football action. Nemuthekani uri gatu Kenya handu ya ruma akwegekaga ugatheka ukoneka ria gituri Dawa ikira mabuza ite ogwari. Ndio ndepoje kwa na jaga. Na kaenda kwandirira. Uwi. Oye kominita. Agathi agacokora jaga tire. Akaguthire batiguru. Ikaingira ngimwe no. wiharirie kuoneka ria gituri tondu mutheke henjo ndaragutigithiria. Na we mana ari morotaga muhuko wakwa. Mira jamanya marauga atiriri. Omuthurie bia karora hamwe. Chungwa ya mutheke henjo Jumatatu nginya wa gatano thaa 2 cia hwaini guku Kameme TV muthegi wa ruriri. twacokereria gunyitio geni oro ringi tugithie na mbere na getha tukorwo tugitiriha gicunje giki kia mbere na nigetha tukorwo tugikinyitana na Wangeci wa Kariuki nake akorwo agitutirithia wage tumenye cigie ugima wa mwiri na tugithie na mbere na kwariria maundu maria mekirirwo ritu ni governors na MCAs makira makorwo magikirwo thini wa BBI tukwamba gukorwo tukerora uria we uroiga na maundu maria urakiendekithia tumurike ndumiriri 2-3 na nigetha tukorwo tugikimenya ni atia na nigetha tugikinengera mugeni witu kanya nake akorwa agithutirithia hau hage kana tukorwo tugitiriha muthenya wa umuthi MCs otogo ndakorwo kana governors uria umarendekithia ni makorwo makiheo wiathi wa guthura mundu uria mekwenda makorwo makifuto mundu uria mekwenda na makandiko uria mekwenda ni tondu maroiga agikorwo MCs no makorwo deputy governor ne ukorwo akiheo giti ya CC otoria makorwo makifuta CC na makandiko ngimweru uguo no taguo makiona deputy governor atwarwo kirathi ta kiu MCs nao magakorwo makiuga aca ino 5% ni nini muno makiria rege tukorwo tukiambatirio ginya 30% macio ni maundu mamwe mamaria atu ugukorwo tugitiriha namo ihinda riri ni tondu tutikire na mahinda maigi tukorwo tukimurika ndumiriri imwe igiri na nigetha tukorwo tukimenya we urona aya Joe Modi arauga ndikuona ari wega kuga MCA na MP agithurwo no nginya akoragwo na degree kana diploma kuu ni guthutukania twagereirwo kuroraga non corrupt person na andu aria mena uigiririki andu aria matari na ngukumio na hanini waroiga aratwirore ni aratwirore aretwo Lautas Woto I don't think that we need MCA to be learned to look at books of account only. They need to know how to manage the resources entrusted on them. Toginya makorwo ati mathomete nigetha makorwo magithurima mathabu no marabatara gukorwo magithomete nigetha makorwo makimanage utongo uria maigireirwo na oho andu makorwo magicenjia mutugo ati wi hau nigetha ukorwo ugieteithia na tukorwo tukihimbiria mutugo wa gukorwo andu magitungatira andu na njira ya kuhuthira utonga uria mundu anengeretwo ta gavana wa Monica aroiga to muhaka makoragwo mari athomu muno bata ni makoragwo na kiheo kia utongoria ucio ekoria Kariobangi South
nake Eunice Githogori wa Rodiani aroiga andu ni matie mawatho ma ministry ya ugima wa mwiri mamenye raha itithiraga na ikeno mundu niwe uthiraga nitutie iwatho ugo ni mamuno makiria Helen Nyakianda aroiga ni wega makorwo mari athomu githima ni turugamirirwo muno ku mwena wa githima munyu na ni wega muno makiria andu ingi maroiga ni wega ni twage na mawoni matiganite na ngwiciria ukinyitani no horo reto turakorwo tukiaria no ukiaria horo igi mawoni macio ma andu ati to nginya mundu ndagathome tu ni tondu wa kuiganania mathabu ni getha akohote ku manage resources iria aranengerwo thiini wa county koguo tuthie na mbere wa mbere ngwiciria he kiurio kuritie uhoro wigie BBI nyambie na kiugo kiega muno kia gwetirwo ni umwe wa andu aria mathondekire mwiciririe wa kuma century ya 20 neno ya 21 na nginya ingi ciguka mundu gwitwo Martin Luther King Jr. uria waugire a good leader is a molder of consensus. Agikwa kiuga we gikuo giaku gicawa muno consensus ni uiguithaniria na hari maundu maya ma BBI nie ndirandikite article thiini wa gatheti ya The Star muthenya wa Saturday ngigeria kutariria a Kenya fata wa andu guikara thi hari maundu maya ma BBI andu aria mena maoni mao marehe metha-ini tondu nituonire grupu nyingi kuma hari atongoria kuria mwena wa North Eastern matongoretio ni andu na magavana tugicoka tukiona civil society cigiuka cikiuga onacio ni irabatara gukorwo na consensus tukiona atongoria tumia tukiona atongoria yuthi nao ni moka mauga no muhaka maundu fulani makorwo mekiritwo thiini wa report tukiona nginya thiini wa Senate tongoretio mundu gwitwo Ledamo Lekina onao makiuga no mende maundu maingi muno mekirwo tukiona opinion leaders ta Musalia Mudavadi akiuga ati mbere ya ripoti ithondeketwo gutuika constitutional amendment bill no muhaka twambe twitikanirie hari maundu me hau uguo na nikio raigua ona mundu gwitwo deputy president akiuga consensus hari maundu maya ni njega niguo gutigakorwo na mundu gukorwo agitigwo nja na niguo Akenya makorwo maundu maria na aspirations iria menacio hari ku determine fate yao ya rucio mekirwo hau. For example horo wegie youth National Youth Council youth ni maregete makauga matirenda uhoro wegie commission iria onayo gukorwo ikimahenia marenda kunyitia gwa utongoria wa youth kuria a youth we wenyewe nio marikoragwo na itemi rio ria mekwenda makorwo makimatongoria oho tukaigua a youth makiuga ati no maheo kindu ta 7 year tax holiday no ikorwo ni policy area president hihi onore ugakorwo wiho one hinya gutuika implemented tondu hihi ni undu wa maundu na haria thiini wa economy koguo aithi makauga no mende kaundu karanyitika kaundu kangihota gutuika na ihenya. For example ayuthi marauga atiriri maundu megie tax holiday handu ha tax holiday ni maheo kindu gigwitwo grants maundu megie help handu ha kugaga uhoro wegie kuhengera ayuthi grace period mahengere grants niguo riri tukiaririria uhoro wegie ku actualize iroto cia ayuthi tugakoragwo na maundu maria maratindikiririo ni maundu maria mangiguna ayuthi koguo hena room nene muno na ndirakenire muno ndaigua ni gukuhingurwo talks magavana no ni mokira mauga atiriri hena maundu me hau ugu thiini wa BBI mangienda makorwo magicenjio no ramona atia maundu macio uhoro wegie magavana kuga ati maheo hinya wa gufutaga ma deputy ni woni wao na megukorwo makirehe argument cia uria marenda hihi kana mu Kenya ni agetikira kana ni akarega ni undu ungi no nie thiini wa gatheti ya The Star ndiraguite ngauga atiriri thiini wa report ino tutionete mundu wiyumiritie kumifinga akauga ati ndaramienda entirely uria andu matekwenda ni riri tukinye handu tugukorwo na us versus them tondu tutingia afford gukua murigo uria ukaga na national and highly contested politics na tha ici ungeigua twina thina wa economy koguo githurano kiria nie ingieterera gikorwo kia macindano ni githurano gia 2022 no ti uhoro wigi referendum ni uke na ni uraigua andu makiuga tuke twariririe tuiguithanie okorwo ni kuhitukia
maundu macio mahitukio tugacindana riu githurano gia 2022 Ngugeji one ndaigua gutire undu murumbitio naguo BBI is a very good document na ngociria ngujine tuikara thi ngetha ngutaririe kiria gikuo thiini wa BBI especially the youth ndajia of course no ndaigua uguo horo wa tax holiday which is there miaka mugwanja na mundu ariki university ri ukaheyagwo miaka ena utanajia kuriha university to thiku ici urikagia interest ri ona utari na wira ri interest ikaja gwika atia kwa accumulate kwa matiendaga kumenya kana wi wira no ariki ukandwa andikirwo na ndwandiki na gutire mundu waheirwo runi ni toru ni ehotete waheirwo runi nigetha uthome to kwanyu mutie hotete with a good thing na is welcome. Another thing bwana Ngugi njuge atiriri, one maundu ma youth commission is extremely important to ni ukoragwo na judicial commission ni ukoragwo commission CDG no utie twage na commission ya youth ati commission area ethini wa watho iriroraga reke ndiki iriroraga maundu ma youth another thing reke ndiki beunjithi marenda an independent youth ministry no ti horo wa youth commission reke ndiki neko ire hinda ria kukata si demands kata si demands ukahe time gakwaredia to no ni ngirire ona of different opinion na jugi atiriri, one youth ni omeko benefit mo na BBI no na tondu BBI ino ni ina kindu turata incubation centers ati mo youth agathi kwanyu gicagi ukonekana atiri guku kwanyu ri no tiri wanyu uthondeke maturubari no maturubari ni ku import mu importa ugature ino haro wa maturubari ugacoka ukaheo LPO and then ugacoka ukaheo capital na thutha wa kuheo capital ri wona warihwo uririhagwo maximum of 60 days ko tutatene atiriri ati mundu aroyaga karo buku gake kana agaoya title deed ya muciari wake agathie gacuria nigetha ege gatenda ka ngiri igana kana ka ngiri 50 ka ngiri magana meri na nduromere yo karihwo ugatindikiririo ni bengi nigatindikiririo gutindikiriria mwisho uhoro tondu hirwo ri ukugataho uguo nyamu no iroko cushion ginya eyoka go cushion ginya wa cushion wiko tukirikiria BBI no ri ne ya tondu ona MCS agira tuthuraga ni one MCS ayari ndokorwo ma control 5% ya beshirie no koma kehoku thegio ni tugukorwo ni kumwita hindi ni tukorwo tukiria maundu macio tondu wa Ngeci na Kidrona aranjira riu haha weke humo urenda nie na ni tutikeria andu horo wigi urigitani na niguo corona yukire na niguo maundu mathukire koguo reke tukinya hu ni tondu wa muthenya wa umuthi no tuguthie na mbere na gukiaraniria na ni njui ni tukorwo tugitemana njira kiagireire no gutuika haha mbeu njithi tina hinya wega ngwiciria hindi iria turiuka muthenya ucio ungi turiuka twambiririe hegie mbeu njithi na nigetha tukorwo tukimenya uria andu megukorwo makibenefit tukorwo tukiurania kana uguo Kariuki Ngunjiri aruga ni kwagireire kana no kuhoteke tukorwo tukiurania kana uguo Ngugi IG aroiga no kuhoteke hihi ni kwika undu kegega kange kwotiga kau koguo gukinya hu na nani nyambe ngikwire ngutige moko-ini ma wa Ngeci wa Kariuki nigetha nake akorwo agitutereva tumenye horo wigie ugima wa mwiri. Ngatho cia mwanya.